Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa igongona rĩa mitha, mũthikabu mũnene Anthony Muheria augĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ marahatĩkwo nĩ thogora wa mũtũrĩre na bũrũri wĩna mathĩna maingĩ no handũ ha ihonia gwethwo atongoria no kuorotana marorotana. Tondũ rĩu tũtuĩkĩte a kuorotana na gũtũra na maitho, tũngĩtũra na maitho ithuothe tũgũtuĩka ndumumu. Rekei twĩtĩkĩre gũteithania handũ ha kuorota gũcaria nũũ wĩna mahĩtia, tuone nĩ atĩa tũngĩka. Nĩongereire kuga atĩ atongoria nĩmabatiĩ gwĩtĩkĩra rĩrĩa kwĩna mahĩtia kũrĩa marũgamĩrĩire. Akiuga kaingĩ ona kwĩna thĩna gũtirĩ ũretĩkĩra kuga gwĩ thĩna. Mũthikabu ũyũ akiuga ta bũrũri hena bata andũ gũkorwo makĩaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Angĩkorwo mathĩna maratũnyita ithuothe, rekei tũikare thĩ tũcarie njĩra kana tũcarie umithio ũrĩa ũngiuma wa maũndũ maya twĩ hamwe, tũthikanĩrĩrie. Oho Muheria nĩorĩtie o mũndũ kuoya itemi rĩake harĩ kwagĩria bũrũri, akiuga o mũndũ ena itemi rĩake na oho kũria atongoria magĩe na wĩnyihia na mũno rĩrĩa akristiano mararirikana gũciarwo kwa Yesu. Thirikari, andũ marĩ private sector, kanitha, atongoria, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atĩ nĩwe wĩna ũmenyi wothe wa maũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩwe ũkoragwo ena monopoly, ũmenyi wothe kana gũkorwo nĩ ũnyitĩte maũndũ marĩa mothe moru. Aca, rekei twĩtĩkĩre gũikarania na gũthikanĩrĩria. Ũguo nĩguo athikabu a Kenya makoretwo magĩcokera mahinda maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.